Kurumirira kuongerereka kwa indo iria iraingira guku bururi-ini mugaru na watho imwe ciacio itakinyanirie ikiro, thirikari ni igathikite mitaratara mirumu ya kuhurana na wara uyu. Umwe wa makinya maria matacukitio ari gwikira watho wa urori wa indo kuma mabururi ma nanja kuria riu kuma tariki 1 mweri turorete indo ciothe iria iroka guku bururi-ini iria ibataraga gukorwo ciambite kurorwo na kuhitukio ni KEBS mabururi-ini maria cirauma. Goods loaded after that, which arrive at the port of entry without having gone through the PVOC process, will not be allowed into the country. Akiuga thirikari ni gukorwo ikimurika na kinyi agent aria mahetwo wira wa kuhitukia indo munyane yaniriire kurugamio gwa kambuni igire iria cionekanite na mahitia ma kwagarara watho. China Certification and Inspections Group Company Limited and 2 SGS in Zone 4, which is the Far East. Niguo kunyihanyihia uingi wa indo gicukiro-ini kia Mombasa uria ucungiririo ni frigisheni iria ikoretwo igitabanio ni thirikari kuma mweri-ini wa gatano. Thirikari ni iheanite mwerekera wa kuhuthahuthia indo ici. Waiver of storage charges for all cleared goods for a period of 14 days with effect from 29 September 2018. Any containers not cleared within this period will be auctioned or destroyed. Uhoro wegie indo itakinyanirie ikiro gukorwo ikiingira guku bururi-ini wakiriirio ni kwirikana ati ni kuri na onjoria marehete cukari uri na thumu kuma mabururi ma nanja. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.